Abunge kwenya wathuku wa Kinangofu John Kiarie wa Ndagureti ya Mũhuro, George Kariuki wa Ndia na Wainaina wa Kabaiku uria ni mũmbunge wa Kwamũrwo makiarĩria mũingĩ mwena wa injinia Kinangofu nimoritie mũingĩ wa gĩtarũ gĩa gatagati kwaga kũhenio nĩ ateti atĩ wĩingĩ wao nĩ ũgakorwo na uge mũnene hĩndĩ ya ithurano cia mwaka wa 2027 makiuga namba ya aikia kura gĩtarũ-inĩ gĩkĩ nĩ nini mũno na ũguo harĩ bata wao kwiyandikithia ta aikia a kura o ũndũ ũmwe na kuoya ibandĩ. Tuone haria twarĩ 2022 na haria tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Mũcoke mu project 2027 tũngĩhũra gĩthũri ithuĩ twehererwo nĩ kabira iria ingĩ tondũ wa gwĩciria atĩ twĩna numbers, gwĩciria na tũtireka mathabu. Ndamũthaitha andũ aitũ, andũ arĩa angĩ makĩrigwo nĩ ũhoro gũkũ gwitũ mũkarigwo nĩ ũhoro ndĩmwĩrĩte. Na arĩa mũtarĩ na ibandĩ rĩu kĩbandĩ gĩtirarĩ ho, muoe ibandĩ na muoe kura tondũ kura nĩ yongo yaku, nĩ egũtũteithia tũhote gũikara thirikari-inĩ na gwetha harĩa tũgũteithĩkĩra. Oho nĩ makinyĩrĩirie bata wa mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ kũhĩmbĩria ũrũmwe na ũiguano nĩguo magakorwo na uge mũnene gwakinya hĩndĩ ya gũcuka mĩtĩ mwaka-inĩ wa 2027. Mũndũ aramwĩra atĩ mwĩna milioni 8 aramũhenia mwĩna milioni 8 ũcio nĩ kũmũte aramũte. Kura iria citũ twaheanire 2022 ciarĩ 4.3 million na twaga kunyitana na community iria ingĩ na twĩke mathabu mega tondũ siasa ũrĩa mwero nĩ gwĩka mathabu ti kũnegena. Nĩ tũgũthiĩ opposition na he mũndũ arenda gũtũnyita kamũkwa atũtware opposition atũtware na emotion twage gwĩka mathabu. Mũmbunge wa Ndagureti ya Mũhuro John Kiarie uria nowe mũikĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũkinyanĩria mbunge-inĩ ya bũrũri nĩ ateteire watho ũrĩa wĩrĩga gwĩkĩrwo kĩrore nĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto wĩgiĩ kũramata ũkinyanĩria nenda-inĩ, akiuga watho ũcio ũrongoreirie kũgitĩra ciana kumana na waganu ũngiumana na kwĩrorera mbica cia hũra thoni nenda-inĩ na mathomo maregenyũku. Watho ũcio ũroigire kifaa gĩa thimũ gĩtikũhũthĩrwo maũndũ ma child trafficking. Inyuĩ nĩ mwendete child trafficking? Watho ũcio ũroigire atĩ kifaa gĩa thimũ kumagio mothe thĩinĩ wa Kenya gĩtikũhũthĩrwo maũndũ ma extremism na cultism, maũndũ ma Shakahola. Barabara yothe ya Nyandarua tũkũnyitanĩra nĩgetha tũhakikishe bajeti nĩ twekĩra mbeca nĩgetha twakĩre andũ a injinia, andũ a Kinangofu na andũ a Nyandarua tumwakire barabara. Abunge kwenya wathuku na George Kariuki nĩ matarĩirie mĩbango ĩrĩa thirikari ĩrĩ nayo ya kũgacĩrithia waki wa barabara cia kaunti ya Nyandarua na gĩtarũ gĩa gatagati. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni.